Asante sana. Asante sana DJ. Asante. Todo twina maundu maingi na andu ni aingi aria mataritie chairman gwiciragia angikorwo aria megukuongagirira ni marikia munjitikirie tu na gitio tuheane pay bill. Oh bado ni andikire na oru. Aya rekemore ni pay bill murenda reka inde meheane o kahora. Aya meheane pay bill nigetha turikie. Aya we atarwebo aya inai haya kato macokerie ngatho we andu aitu ndoi mucamanio ti wa mundu umwe mucamanio ni wa andu tukite haha ni undu wa kuiguana kwendana na guthere kiria giothe mwaruta ri ndona ni mbeca nyingi muno na nie ri ndiakiongerera ici igana rimwe. Na chairman nake ni atuongerera ciringi ngiri igana rimwe. Oyai moko na iguru uguo oyai ugai arathimwo. Thengio chairman ni tukwendete na Ngai aguturie matuko maingi. Thengio ni gutunyiitagira ni tukwendete muno my friend. Anu wi murata wakwa itugo. Na reke inde mwire andu aitu. Tigai kunyonaga ndi haria na baba mukona ta itaramenya ura ndireka. We tiga kuona ta itarona reke githigate ni njui nyumba na rika itiuma ndire hethe ingetuika mujaruo mundu itu kana muikamba ni ndi mugiko mumboi wa bari ya mari na no muhaka tuiguane na no muhaka twendane na no muhaka turute we na ciana ithome na maundu magire na mawira makiheanwo mahewa andu othe wathurire mundu no tathuri ko tarona nginya Ruto arathie nginya kuria Nyanza githe tiguo na agathie Western kundu ataheirwo kura ona ithuiri ndureke tuthiururuke bururi uyu wothe ka tiguo Ngai amurathime na mweke wega ndamurutira ngobia kiroro manyambo githe tiguo muthina thayo. Thank you so much. Reke tuhurire chairman ruhiru wega. Makofi mazuri, asante sana. Thank you. Gwiciria Jeff na gitio kinene. Yes. Turi thiini wa spirit yo ya ageni ya gitio. Ni turamenya Waithira ni aretete ageni aingi mari ageni ake ya gitio. Yes. Angikorwo ni uretitwo ndona murata wakwa witagwo Keru wa OJ. Yes. Ndona Bishop Paul Mukua. Yes. Ni ndramona aingi ageni aria othe maretitwo. Mheshimiwa Bao kuma kuria Maragwa na mugeni ungi o wothe Mheshimiwa Sofiga wa Fifiana haha nigetha riu ngicoka gwita MCA wa guku onake ari o haha na Lois Kim by the way all the director nginya re memwe uyu yes ageni a Waithira na ihenya nigetha tuhote guthira mbere na maundu macio mangi na Ngai witu ni akumurathima na toguo tu ni wariganirwo ni wariganirwo rugama haha tukiri na Lois Kim muini witu twendete muno Lois Kim wapi kelele ya Lois Kim tukiri na Maine kana matikaine garu ya Junior akiri haria hena muini witu twendete wetagwo Elizabeth Nyabere no eguka ringi eguku yes oguo ageni ara metitwo ni Waithira ukai tafadhali nigetha Keru wa OJ ukahaha Mheshimiwa Bao ukamwena uyu Sofiga wa Bibiana ukamwena uyu ukaya ageni acio Waithira aretete nigetha ona mutangathi witu witagwo Njoki wa Mburu eguku Bishop JJ Gitai eguku ucio niwe gutuhoera niwe uratuhoera right very good Keru karibu sana na ugikaribithio na ndiramenya ni wibangite koge investor athi ageire ku ari guku very good uguo ni moke haha nigetha tuthie na mbere. It's my boss daragia orai director wakwa wa OJ wapi kelele director Keru orai Keru ruhiro wega na twaima haha ithuothe mundu gwitwo Karango wa Muraya twina event nene muno haria OJ ino ya bypass niko tugucemania ithuothe turianire tunyuanire ku ni tuhariirie mwago munene muno na director witu ni atunengere ciringi nenge 60,000 Kenya money. Wapi kelele ya Keru investor Thank you so much director. Twi haria keno twi ha bypass, twi ha OJ bypass.
That's my boss. Haya, ukai inyuothe andu aria othe metwo na maritwa ni undu wa githa ndona Sovinga wa Vithiana hura Sovinga ruhi rwega. Thank you ageni othe a Waithira ukai haha na meguka tukiinaga rwimbo rwa muini twendete muno witagwo Lois Kim. Thank you. Rugamai na iguru rugamai moke othe ukai inyuothe rugamai My